Itũũra-inĩ rĩa Thung'arĩ, Lusoi, mwena wa Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũracera mũciĩ kwa Maria Angolani. Mũtumia ũyũ wa mĩaka 78 eyoneire maingĩ na gũtirĩ mũthenya ũmwe arĩ ahurũka atarĩ na meciria ma ũrĩa angĩingata ũkĩa mũnene na gĩconoko kĩrĩa kĩgũmĩire famĩlĩ yake. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 2 ũrĩa aheirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega nĩho arereire ciana ciake 10, anake 2 na airĩtu 8 kũhĩtũkĩra wĩra wa ciĩbarũa. Ilikuja 84. Sasa siku hiyo mimi iko nguvu, mimi nasunguka natafuta kazi, mimi nafanya natafuta kibarua, mimi natoka huko napelekwa na kibali iko pesa. Siku hiyo alikuwa hakuna pesa. Kumana na ũkĩa mũnene, airĩtu ake aingĩ matiarĩkirie cukuru thutha wa kuoha nda, na ũguo akĩiyũkia ũreri ona wa tũcũcũ twake. Mimi ile shilingi mimi nafanya ni unga. Sasa mimi ngasema sasa kama wewe huchasoma na wewe huchapata mimba, hakuna bali nitakupeleka, kaa nyumbani basi. Hamwe na anake ake erĩ arĩa rĩu maremereirwo gũthiĩ na mbere na mathomo ma university, Maria arĩ na makĩria ya tũcũcũ tũtano thukuru-inĩ cia secondary tũrĩa tũrabatara ũteithio wa bithi. Hakuna siku mimi napumzika kwa shauri ya shida. Nasomisa nasema afadhali nisukume aende juu, akifika huko juu kesho atanisaidia. Thaa ici ciana citũ cigĩcoka ciendeka mbeca, tũtirĩ ma mbere ya Ngai, tũtirĩ ona kĩ. Ciana ici nĩ itarĩirie gĩconoko gĩa kũingatwo thukuru o mũthenya, makĩnyotera mũno ũteithio wa kwamũkĩra mathomo, amu macũthĩrĩria aciari matirĩ na mwĩhoko o wothe marona. Ile love ya mzazi sina, ati naweza mwambia mam sina hii nitumie. Sometimes ni challenge uko shule lakini bado tu unafikiria kuhusu background yenyu. Hiyo inatupeanga stress. Unapata upati opportunity ya kuweza kusoma vizuri kwa sababu unatumwa tu nyumbani kila siku yenye unafungua unatumwa unakaa. Nyũmba ĩno ya cũcũ wao nĩkuo maikaraga na kumana na mũhatĩkano matingĩhota gũthoma wega ũrĩa kwagĩrĩire. No twende andũ ciana ici citũ nyingĩ no mende gũikara gũkũ, no tũtirĩ handũ ha gũikara, tũngĩgĩikara kũ na nyũmba ĩno nginya nĩ yuraga. Na kuna mwangaza, so unaona tuna improvise, kama ni hiyo katosh kadogo hautaki kaisha moto juu kesho yake si utahitaji kutumia. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa mwarimũ Susan na aruna ake thukuru-inĩ wa Karĩceni hamwe na mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Thung'arĩ Evans Nderitu makoretwo magĩcokanĩrĩria ũteithio nĩguo ciana ici ithome, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ nditi nene mũno. The first year nĩ twateithirio nĩ CDF, the CDF paid the some money, so nĩ kũrĩ na arrears cia bithi iria irĩ thĩinĩ wa cukuru ciao, and also the shopping, tondũ nĩ mũrona nginya shopping mationaga. School fees nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩremithia kĩnene mũno makorwo magĩthoma wega, so nayo mangĩhota kuona handũ mangĩrĩhĩrwo kana andũ mangĩrutĩra mamarĩhĩre, ngwĩciria no tũkorwo tũkenete ithuothe na no tũikare nginya na thayũ. Thengia ya gĩthomo, wendi wa ciana ici nĩ kũgĩa na nyũmba nene handũ cũcũ wao angĩikara wega na handũ onao ene mangĩhota gũthomera. Tũteithie gũtwakĩra nginya nyũmba njega, tũtige gũthekererwo ithuĩ tũthekereirwo tũgakinya mũthia, tũkaga nginya kĩene, tũkarigwo tũgũrora nakũ. Nĩguo gũkinyĩria bamĩrĩ ĩno ũteithio o wothe no ũmakinyĩre kũhĩtũkĩra cibũ wa itũũra rĩrĩ Evans Nderitu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 711 652. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. So mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio no anginyĩre na namba ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa. Lala tu unasema ati wewe hana na kitu, wacha watu yako na hangaika hapa.